Uruguria wa Mugithi uyu mweru ni itemi-ini ria thirikari ria kunyihanyihia muhatikano gicukiro-ini kia mirigo kia Mombatha hamwe na kuhuthia ngarama ya ukui iria ahuri biashara makoretwo magitungana nayo. Mugithi uyu wa mirigo uruguritio kurumirira wararamia wa depot ya mirigo mwena wa Embakasi na iria iriga kurugurio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ciumia igiri hituku. Gicukiro giki kina uhoti wa gukua makiria ma container nuthu milioni o mwaka kuma hari container 180 cia hau kabere. Muno wonaga malori ukaiguaga meeri iri Mombatha na malori matire mahota kuuma ne musongamano uria ukoragwo port tondu ni bururi mugima. Ungitara ta KTDA uria rehaga kindu ta fertilizer ikoragwo iri wira munene muno utikaga ihinda iraihu muno. No ungitara Mugithi ukihuthira bogi ya Mugithi toirona ndakwirorera makumbi 216 umwe tu kwambata ukabatia fertilizer yo kinya Nairobi ugicoka kome distribute kuma ha kinya Naikuru kinya Nyeri kinya Uasin Gishu igakorwo iri undu uri raithi ukiro uri ungihutherire kilomita 500 na kure uo kianda na kuhuthira thiku nyingi na kuu. Kurikana na murugamiriri munene wa Ruhonge rwa ukui wa reli guku bururi-ini ya thaa Maina, Mugithi uyu wina makumbi 267 na migithi ina niyo ekwambia gukorwo ikihuthika ikereka-ini ria mbere. Turehete migithi 67 gukua mbembe na mucere icio irari cia farm and relief cia National Cereals and Produce Board na Ministry of Agriculture. Koguo ni tugeretie raini tukona ni rauta wira wega. Migithi 67 tukuite kindu tani 156 icio ni container kindu 5,600. Koguo ni tutested na tukona system iraruta wira na mugithi ucio uriaga mathaa kuma manegero mirigo nginya gukinya Nairobi uriaga mathaa 24 na tuguthi tukigeria ku reduce uguo. Koguo tutirari uhoro wa thiku nyingi, turari uhoro wa 24 hours murigo wakorwo ukinyite Nairobi. Migithi ya mirigo ni twarehire migithi 43. Migithi 43 niyo twitaga mainline locomotives. Koguo twina migithi 43 igikua mirigo. Makumbi so far ni tulicibite makumbi 900 maite. Murigo wa futi 20 hari kilomita 200 urikoragwo ukirihio ciringi 19,800 kana ciringi 50,000 thiini wa itena iraihu. Hari murigo wa magetha ma irio cia migunda, murigo wa futi 20 hari itena ikuhi ni ciringi 16,500 na hari itena iraihu ni ciringi 41,250. Uguo ni kuga muhuri biashara ri koragwo akihonokerio muigana wa gatagati ga gicunji kia 30 na 50 hari igana kia mbeca ciake gukiringithanio na muigana wa gatagati ga ciringi 80,000 nginya ciringi 100,000 iria irihagio ni rori cia ukui wa mirigo. Tunyihie accident cia mirigo yo kuria turaga marori magwaga barabara, tunyihie thabari kahinda karia mirigo ituraga itikaga na tunyihie bei garama iria mundu mwene mirigo arariha nigetha nake akinya kuria kiganda giake mirigo yake ni gukinya na ihenya, ni akuhota ku produce final products na ihenya na tware thoko na ihenya na bei nini nigetha nginya muguri nake akagia na faida akagura indo icio na bei huthu nake mwene kiganda ni akuhota ku expand kiganda giake tondu nayo cost ya kuruta wira ucio the transport and logistics ni guthie thi. Kuri aria marutaga biashara ya ngari marikoragwo makirihio ciringi 3,300 kurutirwo ngari imwe kuma gicukiro-ini kia Mombatha nginya guku mucii wa Nairobi. Murigo wa futi 20 ndurikoragwo gikirio rito wa tani 30 guku naguo murigo wa futi 40 nduritigagirio gukorwo gikirio rito wa tani 35. Undu gitwikite ni kuongerera barabara cia kuruta mirigo guku. Kwina barabara riu ithiete nginya Southern Eastern bypass etagwo road iyo tayari na hari gitugwaka ya guthie na Southern bypass. Mirigo ire tarathi Nairobi irathi na kuria thika na kuku ngiri ikumira Eastern bypass. Mirigo ire rithiaga na West of Kenya Uganda na Eldoret na Githumo ni kumira Eastern Southern bypass. Koguo ndikuniru kinya town kurehe jam kuu. Macio ni maundu twikite tugacoka tugathondeka area imwe etagwo one stop shop center kuria customer mari koraga andu a KPA, andu a KRA, andu a Kenya Railways na operator. Koguo maundu maku mothe ta importer maririkagira handu hamwe. Kuria ahuri biashara aria makoragwo makiendia indo nja ya bururi marikoragwo makirengerwo marihi na gatagati ga gicunji gia 5 nginya 20 hari igana guku na aria marikoragwo makiingiria mirigo kuma nja ya bururi maribataranagia ukuriha gicunji gia 16 hari igana kia igoti ria VAT.
Uhoro uyu githiaga na mbere na wahuthiria mugithi wa gukua muingi wa Madaraka Express riu maribataranagia kugata tigiti mweri umwe mbere mugaru na thiko 14 iria maramenyerete hau kabere. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa Tanas Maina hari ndomereri yake kuri nyumba cia mohoro akauga ugaruruku uyu ni umwe wa muoroto wa kugacirithia motungata mao kuri muingi. Muigai wa Gathungo, mutamburuko wa mohoro.